Wethatu bururi wa Kenya ni ugakorwo kinyanirie gikiro gia gukorwo ati ni ubandite miti bilioni 15 kuringana na President William Ruto uri arakorirwo akiuga na uyu ni undu ukoretwo ukithie na mbere muingi ukiorio thie na mbere na kubanda miti na kura matona maria maturigiceirie na ringi ona kana ataramu makauga uyu ni umwe wa maundu maria mangiteithiriria bari kunina ng'aragu. Nguririkanie ati uthie na mbere na gutuma ndumiriri yaku thiini wa mutambo wa Facebook, Twitter domwe na SMS ukoro ugitutariria maundu maria ungienda tukoro tukiaririria kana kiuria giaku kana undu ungienda ukoro ukithathaurirwo ni ataramu aria twina mwena wa studio. Ritwa riakwa ni Macewadia wa Muriithi na niturathie na mbere na ndereti ino na otabare tugutigireire tuke kwiwe ani ututariria atiriri otoguo baria tugutigireire kwi murimi urenda kurima miti kana kwi mubandi wa miti wina mugunda ni arenda kubanda miti tari kuri gwitu Mwea kundu kumu ni mundu urenda kubanda miti Rũĩ rwa Nyamindi rutire kwa Murubara Thiba yothe ni bwite na uyu ni murimi ungienda kubanda makondobia ungienda kubanda masungwa maembe tatwambiririe bauriri wina wendi uyu na nduri na rũĩ rwi bakubi kana mai magukubiririe ukwambiririe kuwita murimi ni thengi muno nyambe njuge undu wa mbere ungienda kuhanda miti kana gukuria na reke tugitige kuhuthira kiugo kuhanda tufatite gukorwo tukiaririria gukuria kwa muti tondu kuhanda muti ni uria wekira thiini wa irima na wakunikira wanyita no nigetha muti ucio ume hau ukinye haria hangi undu wa mbere ingikwira wike ni uthie Kenya Forest Service kana Kenya Forest Research Institute nigetha umenye miti iria ingikura kuu gwaku wanyita tutagwituka faru ingithie hande maembe matingikura muti ni ugukura no ndikana ona matunda maembe ugo ni ukufatara ukorwo na umenyo thiini ni undu wa riera riria rikoragwo kuu kwanyuri ni miti iriku ingithie wega undu ucio ungi ni ati ni kuraga tukoragwo na mbura igiri mbura iria nene na mbura iria nini tufatire thaici gukorwo na mbura iria nini itiguo hindi okurauranirio ihinda riria riega fiu ria kuhanda muti waku tondu hindi ni gukorwo wagia miri mbura giuka kurika ugo ndugukorwo na thina muingi wake wa mai undu ucio ungi ni ati nie ngikura tondu njerirwo na ngarirwo gicagi twakoragwo na matangi ati mbura yaura ni turagetha mai itiguo undu uyu no nyende tugucokie ndambiririe wendo wakwa wa miti wambiririe ndikana kanini muno ngahi miaka 5 tondu baba arutaga wira Nairobi nokaga na miti muci oka nawe muti nani ndathomaga kindu getagwo mulching uria tuigaga nyeki haria mumera-ini na bottle irrigation ati ngoya gacuba ngekira thiini wa mai gaitage tumai tunini uguo nuona uhandire muti waku mbura kiambiriria muti ucio wa enjoy mbura nginya riria mbura yathira ikira nyeki nyumu hari oguo gathiururi-ini ucoke witiririe tumai twa gacuba twitikaga tunini na muti waku gatherema ugeterera mbura iriku ino engiguka no he handu hangi ngienda kuhutia woria ukuritie uhoro wa miti bilioni 15 na ni ahutie uhoro wa kindu twitaga incentive niki gigutuma ni ndita wa njuhi kana we uri tawadia uparticipate kuri ukuria wa miti bilioni 15 kindu kia mbere tukwenda tuyurie aya makoragwo mari community forest community association CFA itigo ona ni njiarirwo Kafaru na twi hakuhi na mutito wa Kafaru Forest na station hii itagwo Kafaru Station na turi beneficiaries na ithuĩ gwitũ no turathie na mbere na shamba system kwi mititu iraheanwo nginya as late as 2 weeks ago kwina mititu iraheanagwo na tuturite turimite waru thina ndukoragwo uri gwitikiria andu marime mititu thina ukoragwo ati riria mititu yahingurwo na yetikirio kurimwo andu mokaga magathukangia mititu twi hamwe no gwenda tumenye ati riria waingira kuu wari mawaru ciaku muti ucio wakura niwe weika wega na rucio rwaku rwatherema ni njiarirwo Kafaru ndironire thina wa mai mwaka wa 2018 nirio ndambiririe kuona thina wa mai na nindo twatemete miti muno gwitu ni kuracoka miti ni rambiriria gukura tondu na riu kona riera ni rambiririe gucokuria rifatire gukorwo othe ruci turacokereria fiu undu ucio ungi ngwenda kuga miti tu itu no tuteithike nayo na njira nyingi muno no tureithie njuki na giki ni kindu nginya Kenya Forest Service ingi muno no tureithie njuki na giki ni kindu nginya Kenya Forest Service ingienda ithikiririe igwe
mbeca iria nyingĩ cia Kenya Forest Service ciumaga kuma kũrĩ plantations. Tondũ rĩrĩa mendia mĩtĩ ĩyo nĩ monaga mbeca na community ka benefit gũcokia plantations icio itemetwo itiguo. No korwo twambĩrĩria gwĩciria outside the box, tũrore nĩ atĩ ũngĩ tũngĩteithĩka na mũtĩ tutakũũtema no tũrĩithie njũkĩ itiguo. Na demand ya ũkĩ ũrĩa natural thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa thĩ yothe wĩ igũrũ mũno. Tuga ciana citũ itirĩ na mawĩra. Nĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo climate action kana kũrũa na climate change, njugaga tũbataire tũmĩrore ta biacara kana kĩndũ kĩngĩthondekera ciana citũ mawĩra. Twambĩrĩria kũ process kĩndũ gĩtagwo ũkĩ, icio nĩ mbeca tuongerera. Na kũrĩithia njũkĩ nĩ kwega tondũ nĩ gũteithagia pollination ya irio iria mĩmera ĩrĩa tũrarĩma thĩinĩ wa mĩgũnda itũ. Na koguo tũngĩnina njũkĩ twĩ thĩna-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ta kũrĩithia thamaki. Nyumĩte Kabaru itũra ithaka irathime nĩ Ngai na twĩ thamaki citagwo trout. Trout nĩ thamaki ikoraga rũĩ-inĩ na thamaki irĩ goro mũno. Na koguo korwo twambĩrĩria gwĩciria nĩ atĩ ũngĩ tũngĩka, tũrakũria mĩtĩ bilioni 15. Seedlings cikuma kũ? Nĩa magũcikũria? Endia mũtĩ ũcio ona tuge nĩ ciringi 10 na nduga maga ciringi 10 no nĩ tuge nĩ ciringi 10. Wa multiply na bilioni 15 icio nĩ mbeca cigana? Nĩũranyita? Koguo nĩtũkũbatara tũikare thĩ tũcoke drawing board nĩ tuone yes twenda gũkũria bilioni 15 ya mĩtĩ. No nĩtũkũbatara twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũma niĩ ndĩ ta Wanjũhĩ ndĩrutĩre gũthiĩ gũkũria mũtĩ ũyũ. Nĩwanyita? Niĩ nĩkĩ ngũgĩa kuma hau? Thaa ici turauga kwĩna ng'aragu na nginya Kieni gwitũ tondũ niĩ njiarirwo Kieni twĩna ng'aragu mũno na twĩna thĩna mũingĩ tondũ kũu gũtirĩ kwĩna thĩna wa maĩ ma kũrĩma na mbura ndĩraura. Koguo kwĩna mĩtitũ ta Tanyai yaninirwo, Tanyai Kieni kĩrĩa kĩngĩ. Kũu nĩ kũndũ kũmwe tũngĩkũria mĩtĩ na twĩihũrie ithaka tũke macukuru-inĩ. Ũkoraga macukuru mena mĩgũnda mĩnene mũno na mĩgũnda ĩno ndĩrĩ na matunda ndĩrĩ na mĩtĩ ĩrakũra kũu. Gwĩ kĩndũ kĩngĩ twĩtaga sustainable cities kũrĩa tũkũragia mĩtĩ thĩinĩ wa taũni. Ũgakora taũni ici nĩ thaka mũno. Ũngĩthiĩ mabũrũri ma nanja ũkoraga andũ marakũria mĩmera nginya thĩinĩ wa nginya igũrũ wa nyũmba ĩcuhagia ũkona green cities. Tondũ nĩ tũkoragwo na pollution nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ngari iria ireka atĩa iria irathiũrũrũka. Koguo kwĩna kũndũ kũingĩ mũno tũngĩkũria mĩtĩ. Na niĩ njĩtĩkĩtie ũhandi na ũkũria wa mĩtĩ nĩ kĩndũ kĩbataire tu enjoy na tukene tugĩka. We reke ngwĩre ũkũria wa mĩtĩ na nĩ twerwo ti kũbanda mĩtĩ tondũ kũbanda mĩtĩ no kũiga mũtĩ barĩa wĩitĩrĩrie wĩige tĩri thumu wĩitĩrĩrie maĩ kũu nĩkuo kũbanda mĩtĩ no aba tũrarĩrĩria ũkũria wa mĩtĩ. Kahũha ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrarĩrĩria na tũkauga bata wa ũkũria wa mĩtĩ na rĩu ngwĩboka gũkinyĩra bau tũkinyĩte gũtirĩ mũndũ rĩu ũtaramenya bata wa ũkũria wa mĩtĩ na mawega marĩa mokanagia na ũkũria wa mĩtĩ. No ta rĩu ona mũthenya ũngĩ lab ya KU nĩ mararugũririe laboratory ya ũthuthuria wa ndawa kana ũthondeki wa ndawa iria ciumanaga na mĩtĩ ĩrĩa ĩrakũrio gũkũ bũrũri-inĩ na koguo ici nĩ ndawa iria cia kwĩthondekera kuma gũkũ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ o ta ũrĩa tugaga. Koguo ũyũ nĩ ũthuthuria ũrambĩrĩria ta twĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa twanjia kũbanda mĩtĩ thĩinĩ wa mĩtitũ itũ kana ona tũkĩroraga marĩa matũrigicĩirie rĩ nĩ tũgakinya bandũ tũkorwo atĩ ithuĩ nĩ tweigania na ndawa iria irauma gũkũ bũrũri-inĩ kana ona ũthondeki wa ndawa. Tũtikethaga ndawa kuma mabũrũri ma nja, tũtigaciĩretaga. Ithuĩ nĩ tũgakinya bandũ tukorwo atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrethondekera ndawa citũ kumana na mĩtĩ makoni mathangũ mĩri ya mĩtĩ ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kũngĩtuĩka atĩ nĩ tũgũkinyanĩria gũkorwo tũbandĩte mĩtĩ ĩno bilioni 15 gũkinyĩra mwaka wa 2030 nĩ tũgakinya bandũ tũkorwo na ũthondeki witũ wa ndawa. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu na njoke thutha ona ni hanini gũthaũrĩre ũhoro wĩgiĩ o ũguo twauga ũhoro wĩgiĩ kũhanda mĩtĩ na kũhanda mĩtĩ nĩ kwega. Ithuĩ tũrĩ ta ataaramu nĩ kũrĩ na ũndũ ũkĩte kana tũkoretwo twĩnaguo thĩinĩ wa thĩ wĩtagwo climate change kana nĩ gũcenjia kwa rĩera. Climate change nĩ gũcenjia kwa rĩera thĩinĩ wa ihinda inene. Ũgakoraga mĩaka ta 10 kana 20 kana 30 rĩera nĩ rĩkoretwo rĩgĩcenjia. Mbura ĩrĩa yoiraga kuo mĩaka 30 mĩthiru ĩthiĩte ĩkĩnyihaga na gũgacoka gũgakorwo kwĩna ũndũ ũngĩ wĩtagwo global warming. Global warming nĩ kũhiũha gwa thĩ. Kũhiũha gwa thĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa rugarĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ ũngĩthimwo kũndũ kũingĩ tofauti na thĩinĩ wa iria ũgakorwo the mean yeko ĩgakorwo ĩrĩ
1.5 ikoragwo iri 1.5 no hindi ria kwanja kuhiuha ithui turi ta taramu tukona urugari ucio ni urathio kiambatagira kwambatira kuu kwa urugari ni tuonaga kungithii na mbere na kwambatira thi o uri rathie kihiuhaga noguo maundu maingi mathiaga macenjetie thini wa maundu maria maturigiceirie na okorwo ni mitite yo ukona ringi ni roma okorwo ni ngaragu ta icio ni ciukire ni undu wa maundu maria marathi magicenjagia njuge ati thini wa kire gitumaga kugie na urugari ucio hindi ria miti ya handwo miti huhagia riera ritagwo igagiria riera ritagwo carbon dioxide rikaingiria thini ikaruta oxygen carbon dioxide ri ni riera riuru na ni riera ritari riega na ni riera ihuthu gukira oxygen na hindi ria riera riu ria ririswo guku atmosphere-ini riambataga kuria iguru rigathondeka murengeti murengeti hindi ria miruri ya riua yaingira guku thiini wa thi ri ordinary miruri ya riua ibatie yaingira ikareflect igacoka nako riu yacoka kuria iguru igakora murengeti koguo ikaga gwika atia gucoka riu gukagia na global warming na ni uhoro munene muno ona ta riu mabururi ni manyitanite maingi muno marorete Egypt mweri 3 nginya 18 ni undu wa nyamu itagwo Conference of Parties na ni marathi kwarĩrĩria uhoro wigie climate change itagwo UNFCCC njuge hindi ria kwagia na global warming kukagia na maundu maracenjia na gukagia na ngaragu na ona hindi ria kwagia na ngaragu nayo ikarehe bara ukona andu ni manjia kurwa tondu indo itiraigana kindu gitagwo common good ta mai tondu matiraigana ukona andu ni manjia kurwa tondu ni ndirenda kuhuthira na uri ungi ni arenda kuhuthira koguo gukagia na ngucania muthemba ta ucio njuge hindi ria miti rahandwo ni ri na faida nyingi muno iria turehagira number 1 tugire undu ure munene muno wa kuhanda miti ni mbura tondu hindi ria mbura yoka atimia handu ha mahuthire mathaa mao guthii rui mahuthagira mathaa macio gwika maundu mangi maria mararehe benefit thini wa economy ciana handu haiga tumuithi igatahe mai igakorwo ikihuthira mathaa macio kuthoma koguo maundu maitu magoka makigacagira miti hindi ria yahandwo benefits ingi ni tuheaga mbao tukendia tukona mbeca ni tuheaga irio na ni turikomendaga ati andu mahande miti iramahe indo ta matunda ta avocado riu ni irahandwo na ni iroka wega muno muti ungithio twi itunda tondu ni source ya irio undu uri ungi wa muti ni ati uhoro ucio wigie dawa miti tumitaga nutraceuticals ati ni ku extractwo na ithondeke dawa na maundu mau mathondeki wa dawa mekuona ni makoragwo ku ona dawa cia unduire iri turite ithondeketwo na ithui turita taramu no turathi na mbere na gwika kurora miteo na kurora ni dawa uri tungithi tukiinvestaga tari guku na Ivasha kuri na muthuri umwe witagwo Frank George Joroge ni muthuri uthomeire ruraya na ni athondekete dawa ni recognized ni ruraya ni uri athondekete dawa ena laboratory araka ku nene muno iretwo Center of African Life Sciences na it's a 20 billion investment project ya ku extract nutraceuticals udore ogejuge ni ati hindi ria miti ya turehera mai na twanina uhoro wa ngaragu bururi wagia na bothi miti yo ni nyitagirira hindi ria kuira miti kanyitirira tiri nigetha tiri ndukae gwika atia tondu hindi ria tiri wehera thiini wa kuo ni mai wehera uthiaga na nutrients ugacoka andu magakihuta gukara na miti yo nayo bado ni tugaga ni reservoirs ni igaga mai guku thi magaikara makinyururuka kahora kahora koguo ni tuigagira mai na tariu Kenya ni turi water towers ithano ta Mount Kenya Aberdare Cherangani Hills Mau Forest istucitaga water towers koguo uhoro wa guthondeka dawa thiini wa miti wikuo na miti ina maundu maingi faida nyingi muno gukira hathara iri ingituhe na nikio turoiga andu mathingiririe na mathi na mbere na kuhanda na matikanoge na hindi ria twagia na mai thino uyu witu wothe turona uri naguo uguka o unyihite na kuri kindu twitaga sustainable development ni kuga atiriri development ile tureka kana ukuri uria tureka ri twike tugiciragia njiarwa iria citu igoka after ithuiri igaikara atia nigetha tukihuthira indo iria turahuthira guku turaikara tugacihuthira na tugathondeka maundu inawe ati njiarwa icio cioka itikoiga maguka maitu na cieri itu ni mathukangirie maundu maria maturigiceirio nikio twina thina uria twinaguo koguo ni kwagirire na andu matikanoge na uhoro wa gutwika ati gutiri mai ma kuhanda miti kuri maundu mamwe twitaga structural ati mau ni marabatara no nginya gukorwo kwina miberethi matinga magutaha mai thirikari facilitate turehere mai miti kurio na kuri maundu non structural
na nĩ maũndũ behavior nĩ ũndũ we ũngĩhota gwĩka na harĩ ũndũ ũngĩ bado ũrarehe phenomenon ĩretwo climate change ũhoro wa pollution ũgakoraga andũ nĩ mara pollute our rivers and lakes and oceans na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na pollution ugakora nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũratũma maũndũ marĩa matũrigicĩirie makorwo magĩthũka. Ngatho mũno Kahuha na tũkĩaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ tũgĩkũria mĩtĩ ngwĩciria nĩ ũndũ mũingĩ ũkoretwo ũkĩoerera na rĩu ũgakuo kwa atĩ ũkũria wa mĩtĩ ũtigũkorwo no maũndũ manene ũrakũretera ũrambĩrĩria bau kuma tĩri ũrĩa ũrabarũrũka rĩngĩ tuge kwĩna mbura rĩrĩa mbura yoka mbura nyingĩ gũgakoragwo kwĩna tĩri ũrabarũrũka mĩtĩ ĩno nĩ ĩranyitĩrĩra ona ngwĩciria atĩrĩrĩ ona ibinda rĩrĩ kwĩna ng'aragu ũguo kana kwĩna riũa rĩnene mũndũ wabandĩte mĩtĩ mĩaka ĩigana ũna na bau thutha kĩruru kĩrĩa gĩ gwake ngwĩciria no kĩrabota kũmũboreria ngoro agakĩona maũndũ no megũkĩagĩra na ta rĩu nĩ tũkoretwo na maũndũ megiĩ ona thirikari ĩgĩtindĩkĩrĩria atĩ ĩngĩmenya kũndũ kũna andũ nĩ atemi mũno ma mĩtĩ na matibandaga gũgakorwo kwĩna watho wa tũmũkuu mũndũ ta Cibu wa gatũmũkuu akero ũngĩkaigua kana ũngĩkona mũndũ ũratema mũtĩ no nginya wĩkinye bau wambe ũmenye gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma na to nginya mũndũ ũcio ateme tondũ rĩngĩ angĩkorwo nĩ mũtĩ wa kĩmerera mũtĩ woete rĩngĩ mĩaka 15 ũguo mĩaka 10 mĩaka ona 20 kana ona makĩria tũkĩaragia mũtĩ ũcio kũtema ona korwo nĩ ũrenda mũtĩ wa mbaũ tũkĩaragia mũtĩ ũcio nĩ ũgũkorwo gĩka atĩ ũkĩreta maũndũ matarĩ mega wa ũtema Kariuki tatwĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa mũrabanda mĩtĩ na nĩ mwakinya kubanda mĩtĩ mũkaingĩra nginya kĩthaka-inĩ nĩ gũkoragwo na ũndũ ũrĩa atĩ wabanda kĩndũ ũgakĩon kana ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ ũndũ waku nĩ ũndũ wĩkĩire na kwĩyendera kwa ngoro yaku rĩrĩa wabanda mĩtĩ na mĩtĩ nĩ yaigana mũndũ ũcio akaigua ena gĩtũmi gĩa kũthiĩ gũtema mũtĩ ũcio na rĩrĩa mĩtĩ ĩyo yatema ũgakoraga thirikari nayo nĩ yaigua ũndũ ũcio nĩ ti ũndũ mwega nĩ yarakara ĩkarutũrũra andũ kĩthaka-inĩ na andũ magakorwo atĩrĩrĩ mũratũrutũrũra gũkũ nĩ ithuĩ abandi ma mĩtĩ ĩno ta twĩre ngucanio ĩyo ĩkoragwo ikiuma kũ gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ rĩngĩ ona mũingĩ wa matũũra marĩa maikaraga bakuhĩ na mĩtitũ na tondũ nĩ manyitire itemi rĩa kũbanda mĩtĩ ĩno na nĩ marero mume kũu ũgakoraga mena kĩrĩa tugaga attachment ũgakoraga nĩ marenda gũcoka mĩtitũ-inĩ ĩyo ũndũ ũcio ngucanio ĩyo ĩkoragwo ikiuma kũ na nĩ ndũ ĩcũkagĩrĩria ũndũ ta ũcio ũkorwo ũkĩthiĩ na mbere thengiũ Wandia ngwĩrire niĩ ndĩ mũhandi wa mĩtĩ mũkũria wa mĩtĩ na mũgethi wa mĩtĩ maũndũ macio mothe monekaga nĩkĩ tondũ ngũkũreha nini ngũrehe arĩ ũrĩmi wa mbembe kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩmaga mbembe na arĩ broker ũrĩa ũkaga gũciĩ thogora na kwĩ mũgũri ũrĩa ũgũraga kuma he broker arĩa andũ acio atatũ rĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũkenagĩrĩra mũno mbembe na ũrĩa ũkenagĩrĩra mũno mbembe nĩ ũyũ wĩ gatagatĩ wĩtagwo broker no we ndendaga kũmenya ciahandirwo atĩa ciarĩmirwo atĩa ciarĩ na thĩna ũrĩkũ nĩguo ikũre no nĩ athũkũma mbeca akĩenderia mũndũ ũrĩa ũrĩthiĩ thoko mĩtĩ hano toguo harĩ mũndũ ũrĩa ũrĩmaga mĩtĩ akamĩkũria no we ndakenagĩrĩra kana ndarĩagĩra mũtĩ ũcio agoka ũngĩ ũrĩa wendagia mũtĩ ũcio ũrĩa wonaga mbeca ngenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wona andũ me mũtitũ rĩ marĩma rĩ mahanda mĩtĩ makũria mĩtĩ nayo mĩtĩ ĩyo yacoka yenderio atemi rĩ andũ acio mangĩkorwo manyitanĩire othe ũkũria-inĩ wa mĩtĩ rĩ mĩtĩ no ĩkũre na no kwage ngucanio ona thirikari rĩrĩa andũ ĩngĩũka kũrutũrũra andũ kana kũmera mĩtĩ ndĩgatemwo no hĩndĩ ĩrĩa magĩire na njatũkano gwakorwo arĩa mararĩma mĩtĩ arĩa marahanda mĩtĩ na marakũria mĩtĩ nĩ kando arĩa marendia mĩtĩ na mararĩra mĩtĩ nĩ kando nao arĩa marigagĩrĩria na gũtwara thako nĩ kando rĩ hau nĩ wagĩaga ũkona arĩa marona mbeca rĩ o matiendaga kũmenya kana nĩ handagwo ona gũtema no ũngĩthomithia andũ kana andũ mangĩreherwo gĩthomo aya atemia mĩtĩ na nĩo Somiras ndĩ ũmwe wao rĩ aya ahandia mĩtĩ na nĩo CF ndĩ ũmwe wao rĩ mangĩnyitanĩra gũtuĩka aya atemia mĩtĩ no akũria mĩtĩ rĩ ndũngĩkorwo ũndũ ta ũcio tondũ nĩ makũhota nĩ mũndũ na gũkorwo na gĩkeno akĩhanda mũtĩ
oĩ nĩ akagetha nĩ agũkorwo na gĩkeno akĩhanda mũtĩ aramenya ona aga kũgetha mwana wake nĩ akaũgetha na kando na ũguo rĩ mũndũ wothe amenye nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩrĩa tũgethaga ti mĩtĩ yothe ĩgethagwo nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩrĩa yũkaga mwena wa gũthondeka rĩera na kũrehe mbura ona maũndũ mangĩ ta macio na gũtuĩka yothe ĩrĩ ũguo no percentage nene ya mĩtĩ ya kĩmerera rĩ ndĩagĩrĩire gũtemwo tondũ nĩyo ĩrehaga ndawa ona nĩyo ĩtũthondekagĩra rĩera ona nĩyo ĩtũraga mĩaka mĩingĩ ĩno ya kũreo kana ĩno twĩtaga exotic ndiĩ ngũmĩta na gĩkũyũ rĩ ĩyo nĩ ya ihinda inini na ĩrĩ kũrĩkia gũkũra mũtĩ ũcio ũrĩ gũtuĩka nĩ wagwana kana nĩ wagĩa irima tondũ ta mũthithinda kana mũkĩma kana mũtĩ ta pine nĩguo mũcindanũgũ ũrĩ gũkũra nĩ ũgĩaga irima gatagatĩ na ũrĩ kũgĩa irima gatagatĩ nĩ gũbutha ũbuthaga ũkagwa ndũrĩ ũteithio ũngĩ mĩtĩ ĩyo andũ mangĩmenya bata wayo kũmĩrĩma na kũmĩgetha na mateithĩke na njĩra iria ciagĩrĩire rĩ nĩ ĩrĩ ũteithio mũnene mũno na ngucanio gatagatĩ ka thirikari tondũ ta rĩu ngũkũheaga karũgano katĩ hĩndĩ ĩrĩa kwareirwo moratorium ya mbere rĩ 99 rĩ gũtiahandirwo mĩtĩ na gũtiatemirwo mĩtĩ no gũtiagĩire ngũrani hĩndĩ ĩrĩa andũ macoka kuo rĩngĩ kuo machenjia rĩtwa shamba system moka na rĩtwa Paris hĩndĩ ĩrĩa mokire na rĩtwa Paris makĩanja ku establish plantation kũrĩa gwatetwo hĩndĩ ĩrĩa andũ matigithĩtio kũrĩma rĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mĩtĩ yacoka na nĩguo kũiguaga madamu akiuga nĩrĩo mĩtĩ yacoka na nĩrĩo ithaka citũ cianjia gũcoka na rĩtwa Paris na ũngĩrora wone mũrĩmĩre ũrĩa andũ moka naguo rĩ ta rĩu gwitũ rĩ andũ arĩa moĩkaine mũno akũrĩma mĩtĩ gĩthaka rĩ nĩ Mĩrũ na nĩkĩo ũkoraga ona ithuĩ twĩ kũu rĩ rĩu ona twĩgũkinya gĩthaka wandia tũmaragĩria kĩmĩrũ tũkamoria amĩtĩ omire imbie tũmĩte bũhande imbie ratũmire bũhande ngĩ tondũ andũ acio nĩo mokire na makĩgĩa na ngoro ĩyo ya gũcokia mĩtitũ itũ tondũ mũndũ ũcio akĩrĩma waru icio ciake rĩ mũtĩ nĩ ũracoka ningĩ wakinya harĩa ha gũkũra rĩ nĩ kwarĩ na director wetagwo Mbogua watũteithagia mũno tondũ mĩtĩ ya exotic mĩtĩ yothe ĩrĩ kũrĩmwo rĩ ĩrĩ gũkinyia mĩaka 7 nĩ yendaga thinning ya mbere yaheagwo community tũhũ matiendagĩrio nĩ kũheo mayagwo mũndũ ũrarĩ na ngũkũ ciake agathiĩ gwaka mũndũ kĩoro gĩake kĩragwĩte agathiĩ agagĩũkĩria mũndũ ũrarĩ na nyũmba yake ararĩ na irima agathiĩ agathinga tondũ nĩ maragĩa na andũ acio no makaga ũkoroku gatagatĩ kao kũgũkorwo na atongoria mena bata na community andũ acio makũhanda mĩtĩ ĩngĩ mũno ona harĩa hothe aroneka hatarĩ na mũtĩ rĩ nĩo mariũkaga makera forester na hana hatirĩ mĩtĩ hana nĩ hakũbatara andũ tondũ nĩwe mũtĩ ũcio wakinya mĩaka 7 rĩ nĩ harĩ gatagatĩ ka mĩtĩ ĩyo ĩgekwo thinning na nĩ akaheo kũtanagĩa na policy ĩngĩ ya atĩ rĩu community ndĩngĩheo rĩ ĩndĩ ĩyo community yateithĩgio na tũũndũ tũu tũnini rĩ nĩ marĩ na gĩkeno kĩnene mũno na no tũhoe mũgathe president na ndĩrakenete mũno nĩ kũigua deputy president witũ akiuga ũhoro wa shamba system ona akorwo nĩ yathirire ĩgĩũka Paris rĩ nĩ wega mũno mamenye andũ acio marĩmaga mĩtĩ ĩyo andũ acio marĩmaga waru andũ acio marĩmaga mboga mangĩona kaũndũ ga gũteithio nako ta mbito icio thinning icio cia mbere itanoka commercial rĩ ithaka citũ nĩ ikwagĩra na tũcoke tume o mũtitũ-inĩ andũ nĩ manjie Paris andũ nĩ matwarwo ranching nĩ tũrĩ na ranching nene mũno Orojogi Alupajeta thĩinĩ wa Laikipia kwĩ ranching nene mũno nginya cia individual nĩ matware community kũu na nĩ makũrĩma mĩtĩ na mĩtĩ nĩ kũingĩha na mĩtĩ ĩyo na mbeũ erendeka rĩ gũtirĩ ũndũ ta nganja nĩ gũcoka nĩkĩo niĩ ingĩkena mũno rĩrĩa andũ arĩa mararĩma mĩtĩ na marakũria mĩtĩ macokete makagĩa na industry ciao magatuĩka a kũgetha ĩtirĩ hĩndĩ mĩtitũ itũ ĩkaga mĩtĩ ngatho mũno Kariuki na nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria maũndũ megiĩ ona andũ na ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩbanda mĩtĩ kana ũkũria wa mĩtĩ niĩ ngĩkũra nĩ ndonaga mĩtĩ ya mĩnyua maĩ na kwĩ bĩndĩ ona twathiaga ona ũkathikĩrĩria ũkerwo tathikĩrĩria wĩigue maĩ ũrĩa maraikũrũka na nĩma wathikĩrĩria mũtĩ wa mũnyua maĩ ũkaigua maĩ ndiĩ kana maĩ macio magĩkoragwo mama kana maĩ macio magĩkoragwo makiuma kũ tatwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mabandaga mĩtĩ rĩ na andũ arĩa mabandaga ndere-inĩ cia njũĩ nĩ kũrĩ andũ mabandaga mĩtĩ ndere-inĩ cia njũĩ na gũgagĩkwĩra kana gũgatuĩka atĩ mĩtĩ ĩyo nĩ ĩnyuaga maĩ mũno na rĩngĩ ona ĩgacũngĩrĩrio na kuma kwa njũĩ ici ũngĩmenya atĩa mũtĩ mwega rĩrĩa ũrabanda mũtĩ na makĩria ĩno ĩbandagwo njũĩ-inĩ ngĩhutia hanini ũhoro wĩgiĩ mĩnyua maĩ rĩ
niyo itagwo eucalyptus kana andu makamihũthĩra muno kumita blue gum ni hakubatara githomo ta riu ni twahinganaga muno station ĩrĩa ni ngoragwo na forester tondu kuri kundu gukoragwo na water catchment areas kundu tene turi anini gwatherũkaga mai ĩndĩrĩa gwokire gũkĩhandwo eucalyptus blue gum ri niyo minywa mai ri ni kuomire kundu kuu ni twahoyaga iruto tondu ndithiraga blue gum ndithiraga tita cypress blue gum watema ikunukaga ngi utemaga uri umwe ikauma 5 ugatema eno 5 ikauma 6 koguo ndithiraga na nikyo itagwo munywa mai tondu haria wahandwo ni umaga na ni twendaga guthomithia members itu muno kuria njui-ini ri ni tuhande miti ya kienyeji ni tuhande mikoe ni tuhande mithiga ni tuhande miti iria ikoragwo njui-ini miugo na ingi miingi kuu njui-ini na umuthi niguo twikite nigetha andu aria nao mahandite mivau kana ino minywa mai ri mamieherie minyamu ino minywa mai ri ndinyuaga maya chas no ni tumaga handu home ungirora practically riu tutekiheragia maratathi ri haria ahanditwo munywa mai ri ungithii nginya kuharima ni homo muno aria ena miti ino ya kinduire ri ungithii kurima tiri ucio ni muhuthu muno nao haria ahanditwo cypress ri ona nginyagia nyeki atigiaga nao haria na miti ta mitero na mitarako ri gukuraga ukakura nginya mauti ni hari ngurani nene muno ya miti yo ona ungithii kuo ground ni ugukora tofauti riu miti uyu wa munywa mai ri ni twendaga muno KFS magerie muno guthomithia andu na merutire na magerie muno tondu ni kuri aruti a wira ni tofauti ni kuri ukwerewa ni kuri ukurumirira watho na no wega no ni ukurora ugu arumirira watho ugati guku kwagirire kwa andu mivao ona mungigeria kumwira guku kwari na gitomboya nikyo gitagwo ya ni akwaga kwa understand tondu we okite na maratathi na kuria umite ri gutire forest kuria umite ona ndoe mutitu niki mutitu wake oi tumite tu slab koguo ngimwira haha wahanda ni hakuma ri ni akurigwo ni ate muno rauga na arora forest yothe arona yana mai so minywa mai twenda ithuĩ kuringana na ũrĩa ithuĩ tuonaga ri ni wega kumihanda minini ndikaingĩhe mũno tondu no ĩkĩrĩ ũteithio wayo tondu muno yendeirwo ũguo ati wona wa ũhanda ndũthiraga uturaga ukunukaga gucoka kũmina no mũthire kũmumunya ithuke icio cikurwo nigetha ethire no nayo no ikiri uteithio wayo ndingigithira biyo no andu matigakimeingirie muno station nikyo wonaga guku kianda kwaga mai gatha muno Kariuki wajohe tatwiri atiriri ni turarete thiini wa kigomano gia COP27 mwena wa bururi wa Egypt bururi wa Kenya ni itemiriri kuranyita na ni maundu mariku ugakorwo ugitindika thiini wa kigomano kiu tukimenyaga ati giki ni kigomano kio cenjia wa riera na maundu maria marathie na mbere thiini wa thi ngima undu wa mbere ni ati thimi ya mwaka uyu rauga guti mundu gutikwo na thutha ithuothe tuguthii thabari ino twi hamwe na riri ni rita ria mbere wa miaka mingi muno mucemani uracoka thiini wa Africa na koguo mabũrũri ma Africa ni mokite hamwe na makenda guthina rũthiomi rumwe makiria muno ni undu wa kindu twitaga carbon credits oguo agutariria kauga miti niyo yoyaga carbon dioxide kuma riera ritu na wega tuhe oxygen iria tuhuhagia koguo carbon credits ni marihi maria maheanagwo ni undu wa carbon dioxide iria rutitwo kuma riera-ini twi hamwe koguo kindu kiria marathie gutindika ni tondu warora mabũrũri ma nanja nimo marutaga mbeca iria nimo marutaga emissions iria nyingi kana carbon dioxide iria nyingi ithuĩ turutaga tutirutaga nyingi no ni ithuĩ turakorwo na impact iria nene ya uthukangia wa riera ya mabũrũri mau ma nanja koguo kindu kiria Kenya na mabũrũri ma Africa marathi gutindika ni ati mbeca icio maugire maririhaga kana carbon credits icio maugire maririhaga ni mambiririe guciriha iyo niyo main agenda ya mabũrũri ma Africa tondurora ukoraga mabũrũri mau ma nanja nimo maraemit na marathi na mbere na kuemit makomitire na nikyo twitaga nikyo mucemanio wa kigomano giki wokire tondu kwina kiria meranĩire makiuga ithuĩ na ithuĩ turamenya ni turathukangia na impact iria nene irathi kindu twitaga global south na sub-Saharan Africa ni imwe ya global south na koguo ni maugire ni turirihaga marihi maiganona ni undu wa emissions ici twikaga no ni ngoragwo na gathina kanini muno na program iyo
tundu ni kuga atiriri iko ndirakuriha wikire nguo wikirite ri itini ndikire yakwa uguo ni kuga atiriri no thi na mbere na kwemit as long as ndireka atia ndirariha riu ona haria hena thina makiria ni ati marathie na mbere na kwemit na matirariha 2020 gwiki fungo mafatire gukorwo makinyitie matiakinyirie na ungirora thi haria turi thaici kwina mathina maingi muno ungirora bururi wa UK ni umwe wa giant countries na thaici mena crisis ciao kuma riria maumire Brexit mathina mao ni maingi muno urenda kunjira mako prioritize kuriha carbon credits makwamba kurora kwao mucii tiguo warora bururi wa Russia kwina haro na Ukraine priorities ciao itigukorwo ire kuriha emissions warora China na ndiri hau na ndiwe kana nigwika atia niguka kana ni kuriha kana ina maundu maya koguo micemanio no ithiagwo mwaka o mwaka last year twari kundu gitagwo Glasgow mwaka utu Egypt na twarikia mucemanio mundu acokaga kwao tugacemania mucemanio cio ngi ngwiciria mucemanio uyu wa Walk Africa kone ni ndirorio ingienda ukorwo tumbe turore haria tukinyite na twirani uhoro wa ma okorwo tutira gutiri kundu turatwarana gucirehe fata tutigane tondu tungiaga gutuika serious tuguthie na mbere thaici twina ngaragu itiguo kufatia ukorwo gukiura thaici ni kuraura gutiri mbura ni kuga atia gutiri irio next year yothe besha nacio ni ciagite itiguo koguo Africa ni ngwiciria ni kufatara yuke hamwe na yarie na mugambo umwe wi iguru muno kana very firm na mere mabururi maya na ria tungithie hamwe tondu kwina kiria no mabenefitaga kuma kuri ithui agreements citu sainaga cia trade nitukubatara tucirore na mwanya na njira ya mwanya mucemanio ni wa bata na tondu ri Africa ngwiciria hena bata Africa ona weyurie ciuria ciganona nicoke nyitane na regions ta South America kuria ona kuo nio maimitaga indo iria nini na nio mara receive mathina maria maingi ni ndronete munene wa buri etete mucemanio wa ku discuss mucemanio cio wa Egypt na dinama ngwiciria Kenya ni gukorwo igitongoria thiini wa Africa yothe ni ngatho muno na riri turakorwo tukiaririria maundu ma ona ma kigomano giki ni ningi tucoke guku bururi-ini kahuha tukiarie maria matukubiriirie muno makiria na tukiugia atiriri kana njuri atiriri riria gwatuika ukuria wa miti ni wa bata muno nyundu wa uthuthuria uria twaneka tukamenya ati ibinda nene na ni gugakorwo na ngaragu kana undu toyo ni ugakorwo ukithie na mbere na mundu nawe uria atiriri ibinda-ini riri nie ndina ngaragu ndire na nginya gia kuria na ni woka kahuha Francis wanjira riu we iko atiriri wenje banda muti ajia kubanda muti matunda ma muti uyu ngamona ri nie ngaragu nie ndirabatara kindu gia kuria muthenya wa muthi gia kube ciana ciakwa muti na ngaragu ri ciokaniria kuna ngubonera ku ukundeithia atia na tutigakiarie uru uria mundu ga muti ni nguria thegio muno ni kiuria kiu gucokia thutha hanini njuge ati muti na ngaragu ni manifestation ya maundu maria marahanika thiini wa maria maturigiceirie nikio wonaga mimera ni roma kana ukahanda irio ciaku irio icio igakorwo tiri nduri na mai ma kuigana kana moisture content wa gutuma mumera ucio kure gucokia ningi thutha hanini njuge atiriri uhoro wigie gucenjia wa riera wokire andu atarumu thiini mwaka wa 1987 or thereabout niria monire ni kuranje kugia na ugaruruku thiini wa riera na makienje gucokaniria ciuria makitagwo Kyoto Protocol makiurania niki kiratuma riera ricenjie mbura ndiriuraga ni koroka gugicenjagia maundu na niho mabururi mokire makinyitana tondu ni kwagire na kindu gitagwo industrial revolution ugakora bururi ta China we na industries nyingi muno bururi ta America ni ukurite wi gikoro kia iguru muno guku Africa tuitaga a developing country ta guku Kenya we are LDCs, least developed countries riu ugakora ati mabururi maria matwikire industrialized mbere itu nimo marutaga pollution iria nene na iganda icio ciao na coal nigetha mapower industries ciao no mathina mathi tugaga mathina mathi maria ma affectaga mundu makoragwo mari transboundary ni kuga atiriri
matiwe mihaka thina ndogo ngekia mwaki haha ndimenyaga uria ni kwangania no guthie thiaga ndiwe mihaka koguo mathina ni transboundary na hindi iria kwagire na industrial revolution gukianjia kugia na no horo cio ugaruruku wa riera ni hau mabũrũri mau mokire makinyitana na nikio raigwo ta riu andu kurathio Egypt ni mabũrũri mothe nigetha moranie maundu maria tweranĩire metagwo nationally determined contributions maundu maria tweranĩire ni tugakinyaniria nigetha tuhote gucenjia ugaruruku ucio wa riera ri tukinyite ha njuge ati uhoro ukoria wa miti na ngaragu no ngira mundu ati hande muti ni kuri na ngaragu nima mundu no akurie muti uyu ndahanda na ndikakiugetha rucio ri hau guteithika atia no ni wega tunyitanire twiranie atiriri ati hindi iria thina wa ngaragu woka thina nduragirwo ni kuhuranagwo naguo na njira imwe ya kuhurana na thina uyu nigetha ona ciana ciaku kana cia mundu ucio ungi itikana kona thina ucio ri ni gwika maundu maria ithuĩ twita taaramu turera andu undu uyu wona mweka guo niguo guguthi mwaga gwika uguo guthi tondu ungikiuga ndukuhanda miti ri ni kuga ona mai mau magite matigugithio na mbere na kwaga koguo hindi iria wahanda muti ri na hindi iria wetikira kuigua uria urerwo ni mutaaramu ni ta ndagitari akwirite wi murwaru wathi kwi ndagitari akwire unywe panadol no na wanywa ni ukuigua wega urege ungikirega ukinywa panadol no ukihone koguo ono uhoro wa miti no toguo tondu miti turauga ni guturehera mai na nexus kana haria uhoro wa miti na ngaragu iranyitanira ni ati famine kana hanga ni ati hindi iria mai maga na irio iria turakuria igatuika ni ciaga mai ikoma na hindi iria kuragia no horo cio ugaruruku wa riera gukagia na kindu twitaga ta frost uigua mundu uga tendera handire irio ciakwa irahorwo ni mba koguo ni iromire kana gukagia na mbura itagwo acid rain ni undu wa gases iria iricitwo gukurira-ini kwaura mbura we ukona ni kuroira no mbura igakorwo ina acid koguo igathukia irio na miti na maundu maria maturigiceirie koguo tungihanda miti na twitikire kuhanda miti ona twaga kunina ngaragu ya muthenya ucio hau ni kanina ngaragu ya rucio na rucio ru rungi na tutingigeikara thi tuge ati tondu ni gwakihitanire gutiri undu tungika aca kuri na undu tungika tondu ni turarora kuria tumite before guke industrial revolution maundu matiari uria mahana ningi ni kugite na kindu gitagwo population growth ungirora miaka ta igana bururi wari thiini wa thi twari andu bilioni ta 2 today turi bilioni ta 8 by 2025 tugakorwo turi bilioni 10 ithuĩ turi taaramu ni turoraga statistics icio kana mathabu mau tukona ati andu marathio na mbere na kuongerereka no thi uria Ngai amiumbire thi ndiongererekaga Ngai ndari okakauga na riu ni ndongerera haha koguo na andu ni marongerereka koguo ukagia na kindu twitaga population pressure na pressure ino yagia thini wa thi ni he kindu twegeragia kudetermine gitagwo carrying capacity ona ngari ya matatu ta Nissan ni kuri andu 8 ni kuri andu 18 ni kuri andu 18 iyo ni carrying capacity ya ngari iyo koguo ona thiri what is its carrying capacity koguo hindi iria thi yaigua andu ni maingihire ni maretia indo demand ya indo na supply indo iria iri kuo ikaregana koguo riu gukanjia kugia na mathina na niho ngaragu ingagirira tondu andu ni marenda indo nyingi kuma kuri thi na ndirahota kumahe tondu nao ni mamithukirie na niho turauga riu niho ithuĩ turi taaramu ni tukera andu magerie muno tondu tungiikara uguo na twage gwika maundu maria turamera no tukinye handu tukorwo turi point itagwo a point of no return na no hakorwo hari horu muno na ndingienda tukinyirire ati a point of no return ani ni njui ni ukwenda kuga kaundu kahuha we nondu na kariuki we nondu no nyende o mundu anyitirire kaundu kau enako na tondu ino ni ndereti irathie na mbere ya uramati wa miti na maria maturigiceirie ukoria wa miti na maria maturigiceirie na kumenya ona bau tukinyite thiini wa ucenjia wa riera ni maundu mariku maratuma maundu maya mothe turakorwo tukiona megie ngaragu ire ingiranira kuna ubandi wa miti na kana no kuria wa miti na riua na mbura ni ugututariria kana tubote kwerewa kana tubote kunyita maundu maya mothe makonaini ku ibinda-ini riri ngwenda twikirie o banini na ne twakorwo twarikiriria ikereka ria kere tugicokereria tukorwo ikereka ria muthia na niguo tukorwo tukiaririria kana tukirikiriria ndereti ya muthenya wa umuthi kwa ibinda-ini riri reke twambe twikirie o banini no nguririkanie uthie na mbere na gutuma ndumiriri yaku thiini wa SMS ni twamukirite imwe na no tukuthie na mbere na gucithoma mutambo-ini wa Facebook na Twitter ona YouTube uthie na mbere na gutumira ndumiriri yaku utwire maundu mari urenda kumenya
na kana ndereti ino ni yakorwo igiguteithia na njira imwe kana iri ingi message ni tukuthie na mbere na gucithoma iria tutekubota kuthoma no tukuthie na mbere na gucokia ciuria cianyu reke twambe twikirie banini ni tugucokereria ikereka riu ringi na ndereti ya muthenya wa muthi. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000 and Bali. 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pop. Hede Priyanka umaguko nyonire ta mwena thina. Hihi hena undu urenda kunjira mwena thina? Angikorwo ni twahikanirie ona mbeca citu ni ciitikirio ciike kihiko cikorwo cie kindu kimwe. Ndauga mutigana na drama icio na mume. Niki mureka ndauga mume. Kari na tigana na drama iyo na ume na ihenya. Wige gimathi ukwigwatia ki waga kugura broti re West Hill Shelters Limited ni maragwitira broti guku Juja Farm ndagika 15 kuma Juja Town ni kundu gwakitwo na kwina mai na thitima marakwenderia na thogora wa 550,000 cash na no urehe kahora kahora broti ici ciina ready title deed tucerere ofisi-inĩ citũ Ruiru Town Gĩtuamba Plaza 3rd floor kana ũhũre thimũ 0727-200-100 West Hill Shelters Limited mũciĩ waku wa ũigithia ũtarĩ ũcuke. Rĩrĩa mũndũ ũraigua ena thyroid eye disease no ũmũrore wone ngumba ndarĩ no maitho make maikarĩte ũguo maumĩte. No ũgĩe na thyroid eye disease ona ngumba ĩtaumirĩte na no ũgĩe na thyroid eye disease rĩrĩa ngumba yumĩrĩte. The Great Oasis Nanyuki mugunda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu muciĩ wa Nanyuki. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
Kimuri.com. Nengatho muno nyodo wa unyitaniri waku na kuthie na mbere na kwirorera tabarira ya Kimuri na guku ni Inoro TV na tukumenyithagia ati guku ni kutukoroko tugikuretera tabarira iria cia guguteithia kana cia gukuguna ona cia gukuthomithia maundu matiganite megie muturire na muthenya wa umuthi turathie na mbere na ndereti itu ya ukuria wa mite na tugati ubandi wa mite tondu kubanda no kubanda guku ni gukuria tondu ni nginya gukuria na muti ucio kure na nginya riria ugatwika ni guketho o ndumwe na kuramata kana kurora maria maturigiceirie na ni twakorwo na ndereti ya bata muno twakorwo tukimenya maundu maria marathie na mbere bata wa ukuria wa miti na riu ibinda-ini riri no nyende atiriri ani kahuha na kariuki na tondu ni mutugeneire muthenya wa umuthi na tukire aba niguo kumenyithia mwiroreri witu kana kumutara kana ona ithuo ni twendaga kumenya maundu matiganite megie uria muingi ureciria kana maundu maria marathie na mbere riu na tondu ni twaririria maundu megie ubandi wa mitiri na riri ni ikereka ria muthia kibonia gitu kia muthenya wa umuthi tugukiona atia kibonia twina kibonia ani kuma baria uikarite ni turi na kibonia na kihonia gitu ni kinene muno na ngucokia kiuria kiu na kiria kingi ukuritie kia direnda solution cio muthi President wa South Africa wa mbere etagwo Nelson Mandela augire gukubatara generation imwe ikuriha thogora wa mehia maitu na nguciria ihinda ni ikinyu tutuike generation iri ikuriha thogora ucio na muno ngwaririria ithui mbeũ njithi bururi uyu witu wa Kenya ni witu makiria gukira uria uri wa aciari akwa tondu nie ndina miaka mingi ya guikara thino ukira uria aciari akwa magikara niguo na koguo ingiaga kuriha thogora uyu ni ndita wa njuhi no kandihira thogora ucio ciana ciakwa iguka cikore thina munene ukira uria thai cikuri etiguo koguo undu wa mbere tungika tuturaga thimu-ini social media kindu kia mbere tukubatara gwika ni tuingira internet-ini menye ni atia ingika nigetha ndue na thina uyu wa climate change ni atia ingika ndue na thina uyu wa kuhiuha gwathi iyo niyo beginning wambe we ugie na information wakeri wainuka mucii tariu ni ndathie gicagi ni ndiarata eri kana atatu reke tuikare thi tuterete twarie uhoro wa climate change gwitu turimaga turauga kwina thina wa mai na njui ni iroma uria turimaga ni tukubatara tucenjie tariu ndoraga tugithambia karati ngaigua ruo ngoro ngeuria turananga mai turananga mai niki turendia karati ire thambie niki handu ha guciendia irio na gikoguo mundu athia gathambirie gwake no anyita tuthambagia karati na mai makoragwo mageitika no anyita ko mani maundu mama tukubatara gucenjia no nigetha tukorwo tukibatara gucenjia no nginya mundu akwire na wiigue undu cio ngi ni uhoro wa uhandi wa miti turauga kuhanda kwa miti ni ndimiroraga ta biashara ukuria wa miti ndimiroraga ta biashara tungiuka hamwe ta yuthi bururi ni urabatara bilioni 15 cia miti miti we kumako nathari icio ikumako reke itunyitane twambiririe gukuria nathari cia miti nacio county governments tondu nicio nyingi igukorwo igitwarithia maundu maya reke igure miti no kuma kuri ithui ino ya nathari twi hamwe undu cio ngereke tukorwo na kindu gitagwo generational tree growing mikima ni guthie wega na irio handa etiguo mukondofia ni uguthie wega na irio mufera ni uguthie wega na irio mufera no ukuhe matunda na no guteme uthondeke mbao naguo etiguo ni ni nyambiriirie kurima bambu o uri urathie ukimitemaga no gwikuraga na kwi bambu itagwo giant bambu ni huthikaga nginya na mbao tondu ti hulu no anyita nire benefits nyingi ne huthagira mai manini muno kwanza ni conservaga na ihoya riakwa ni kuona nguritie bambu eka 10 dire ndirambiriria gwiciria guthondeka factory no ihoya riakwa ni kuona ati nitugukinya handu tandu wa Kenya to embrace ukuria wa bambu twino hoti na tungitwitua ria gucenjia ni tugucenjia na tungitikira kunyitana ta bururi wa Kenya twirore ithuĩ tuge tutiguteseka ringi u niguo mwisho
ikubatara kwambiriria iguru no nginya na ithuĩ aria tũrĩ thĩ tondũ kwĩna maũndũ tũreka marachangia okorwo ri CFA aya makoragwo marigicĩirie mĩtitũ gũtirĩ andũ mangĩgitĩra mĩtitũ tacio marigicĩirie mĩtitũ tũrauga ũhoro wa carbon credits mbeca iria iheanagwo nĩ ũndũ wa carbon iria irarutwo rĩera-inĩ mbeca icio ta community tũbataire gũkorwo tũgĩciona na nginya rĩrĩa twambĩrĩirie leadership ya county governments nĩgetha ĩteithie matũra maitũ koguo county governments citũ itakorwo na acts ira protect riu mĩtĩ nĩ temagwo ĩgoka ĩkendio Nairobi barabara igatigwo ithũkĩte county government igathondeka na gũtirĩ kĩndũ gĩatigwo kũ koguo kwĩna watho ũbataire kũrorwo community kwĩna role ĩra play na thirikari kwĩna role ĩra play ithuothe twĩna role ĩra play na ha mũico biũ nĩ ũhoro wa gwĩciria outside the box ta rĩu handũ ha gũtema mĩtĩ ya ngũ no tũthondeke briquettes briquettes ithondekagwo na human kana animal waste handũ ha guthereria mai ma ng'ombe handũ ha gwĩta exhaust irute waste ya andũ no tuthondeke briquettes na mcikaraga muno no huthikiraga tu briquettes tunini nĩ biashara nikio ndirakwira tungirora maundu maya ta biashara ciana citu uguo turuga itirĩ na mawĩra level cia depression icio ithiĩte igũrũ alcoholism na idleness nĩ gũthiĩ thĩ kahuha nawe tukiroraga kibonia kiria twi nakio thutha-inĩ ũyũ tondũ maũndũ nĩ maingĩ maragĩrĩrio na mendekithio na makabeano na ona tuge ta rĩu inyuĩ mwekaga ũthuthuria nĩ mwandĩkaga report mũmebeanaga kũ na thutha wa kũmebeana nĩ gũkoragwo na kibonia kia maundu maya turona na gukorwo ati mundu noe uri wigirĩrĩki wake kubanda muti kana gutigirira ati ni akorwo akirora maria makurigiceirie no gatigirira ati maundu ona korwo ni urona tondu tarakubutia umuthi ni undu ugacoka gukubutia miaka igana ona yukite kibonia kia maundu maya mothe ni kiriku tungikorwo na kibonia kiriku thengi muno ni kiuria kiu njuge kihonia kia mathina maya mothe murona twinamo kianjagiriria na gukorwo na thirikari njega ira support mitaratara iria ingiteithiriria maundu maria ataramu maroiga maya no marendwo na ngacokeria Kenya ngatho muno ni marathurire atongoria thiini wa ofisi ya munene witu president county governments wathi ni marathurire atongoria na nio marathire maraikia kura marona atongoria aya nio magiriire na nio maramerera maundu maria mageka koguo support iria nene yambaga kuma gwi thirikari hindi ria thirikari yetikira kunyitanira na ataramu na maundu maria kana kunyitanira na maundu maria marateithia muingi thirikari iyo ni ikoragwo iri njega njuge hindi twagĩa na supportive government bũrũri to governagwo ni katiba na thĩinĩ wa katiba article 42 ni aragĩrĩria uhoro wa the right to a clean environment na article 43 ni aragĩrĩria uhoro wa the right to adequate food and in the right quality koguo mitaratara the framework iria kuo mitaratara na mawatho maria mekuo mahote gu facilitate maundu maria marekwo nigetha mahote kurina ukiana thina uria twi naguo urararehwo ni maundu megi ucenjia wa riera thirikari ingikorwo iri supportive kana ikinyitanira undu ucio ni ugacagira undu uria ungi wa keri njuge ni hindi iria mbura yoira na hindi iria twakirikia gukihanda miti ona mbura iria nini yoira ona mai maria manini twi namo tumahuthire wega na niyo twitaga sustainable use tumahuthire wega okorwo ni mbura yoira tugakorwo na water harvesting techniques miferethi andu magekira miferethi uhoro wa matangi tariu kwina matangi ma plastic ugakorwo ni wina itangi rimwe kana meri uhoro wa water pans no ukorwo nginya na water pans gwaku mugunda nege kiro porethi na ni kuiga mai mau ihinda inene koguo techniques ni irabatara gukorwo andu ma educate na ni witagwo nginya capacity building mathina mbere makimenyithagio ni atia mangika nigetha mahote gu conserve mai maria menamo iyo niyo twitaga sustainable use ya mai na undu wa muico ingiuga ni behavior change andu metikire mundu haria ari Mukenya wothe amenye ati twi thina-ini na thina uyu kuhota kuma thina-ini uyu niwe mwenye haria tugaga wite kamucemanio behavior change maundu maria twikaga ithui twita andu nimo ma affectaga maundu maria maturigiceirie tumitaga ni gukorwo kwina interplay ati ni gufati gukorwo kwina balance thiini wa maundu maria maturigiceirie na binadamu koguo tucenjie behavior na attitudes iria tukorwo nacio na practices maundu maria twikaga no nginya twitikire gucenjia okorwo ni uhoro ta wa giko for example giko kiria kirogotagwo matauni-ini thoko-ini citu ukoraga
mundu onakaga handu arokire utuko na rori arate mahuti okorwo ni gya thoko gitetwo kundu fulani hindi ria mbura yoira ikahinga miberethi iria kana kuria mai mageraga kukagia na flooding flooding iyo nayo ikarehe mathina mangi irio ikoma kana igakuo ni mai tiri ugathie no na maundu ta mau koguo practices kana behavior mitugo iria twinayo no nginya tutigere gucenjia na gucenjia kwanjageria na nie nawe na wona mundu uri ungi agika undu uri utagirire ni ubatie kumwira kamwira no ndu uyu ureka ti mwega undu uyu ona okorwo ndugu affect we ni ura affect ucio ungi no cio ungi koguo njuge ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tweka utafiti ũyũ twĩkaga tondũ kũrĩ na thirikari nĩ ĩgeretie mũno mĩtaratara ĩrĩa yarĩtwo nĩ thirikari ta rĩu nĩ tũrĩ organization ĩtagwo National Drought Management Authority ĩrũagĩrĩra maũndũ megiĩ ng'aragu thirikari nĩ ĩrĩ na response mechanisms na nĩkĩo ũronire ona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ng'aragu thirikari nĩ yumagĩra na marori na ĩkageria kũhe andũ arĩa mena thĩna kũmahe irio tũciĩtaga response mechanisms ũcoke rĩu ithuĩ tũrĩ ta tafiti wona tweka ũthuthuria ũcio thirikari nĩ yoyaga ũthuthuria ũcio twĩna institutions thĩinĩ wa thirikari advanceaga ũhoro wa research and development na nĩ yoyaga information ikamĩhũthĩra nĩgetha okorwo nĩ ta kwa Ngirigaca Kenya Agricultural Research Institute okorwo nĩ ta ICLAF okorwo nĩ ta Kenya Forestry Service nĩ gũkora marĩ na ataaramu kũu thĩinĩ wa organization cirĩ na ataaramu na matokeo marĩa mona nĩ mamateithagia kũ-implement kuringana na uria watho warĩtwo na kuringana na katiba na maundu mau nigetha magoka makahota gucenjia na guteithia muingi ngatho muno Kariuki tukirikiriria ni twakorwo tukiuga ati mabata maria mekuo nĩ ũndũ wa ũbandi wa mĩtĩ na maundu maria mukoragwo mukithie na mbere namo mukibanda mĩtĩ ta twĩrĩ atiriri tukirikiriria kibonia kiria twina kio ni kiriku na thĩinĩ wa mutaratara uyu mukoretwo naguo ni wonete ta turakinya bandu tukathie tugicenjagia mwiciririe wa muingi wigie kubanda miti ni turoneka ta muirie tukinyitie mwaka wa 2030 tugakorwo tukinyanirie kioneki kia bururi na kia thĩ ng'ima ya gikiro kia miti ire yagirirwo gukorwo ikibando na thĩinĩ kunyita itemi thĩinĩ wa ucenjia wa rĩera turi na kibonio kiothe kiho na no kuhotekeke undu uria ingenda kuga ni ati undu ngucokeria thirikari ndikae gwikirira murimi wa miti mawatho ninge maritu muno mugikugaga murimi ndau naguo guoko tondu mundu uyu athire gwake mugunda ni wake etikira kurenga nuthu ya mugunda wake ahande muti indiria handire muti ucio hakinya kugetha muti ucio thutha wa miaka 20-30 we nae no amwikirira watho wa gutema muti ucio na kurimaga ukamuteithia no teithia ciana iria ingi ta riu ni kuria nyumite kana uria ngwenda kuga ni ati eneo ya Mount Kenya handu ni metikirite kurima miti na andu ni marakuria miti na tondu ni marakuria miti na hinya uguo niki tondu ni mateithĩtie ta riu ni tukona nursery trees na kiria ya miti kuria miti imerithagirio na miti itu twagite ginya gwa kuhanda thĩinĩ wa gwitu mucii twahandire mathukuru-ini tukihanda thukuru ya gwitagwo wa Kanyoni thukuru wa Murima Kenya thukuru wa Garrison na riu tuheaga military ni macokire makiona undu ucio wa CFA ya mutitu we mwega muno makiintroduce kwao na miti mahandaga kwetukira captain witagwo Kinyua magiraga miti gwitu koguo kihonia kiriho na miti no yoneke andu acio mangiaga gwikirirwo watho muingi mundu ucio ari handaga muti akinete ariri magira muti akinete ona mundu ucio ari umenyagirira muno tondu ni oyini ukamuteithia no angikirirwo watho wa muti ucio wa gwake mucii wage kumuteithia ri ni akurigwo ni yake tondu ona mundu arakarite muno akauga na ndi kumihanda ringi ona nguthi ndimicine makara tondu chifu ni araregire kunjitikiria ndimiteme forester ni araregire guka ndathire kwa forester ndiramura ndirenda gutema miti aranjitia mbeca cia ngari maguta aranjira ndimukomborera taxi ukona murimi ni arakarire muno tondu na KFS ni agiria gukama na kaundu gatiriri andu aya marimite miti kwao migunda ri nigetha marime muno ri reke tutige kumahinyiriria ona reke tutige kumekirira watho muingi muritu ati ndagitema muti atonete chifu ndagitema muti atonete forester ndagitema muti atonete county administrator na ni wega no tondu ni wega ri urenda kumwikirira murigo wa uka ugwetha niki ndureke wona era chifu ni aratema miti nake chifu akorwo na njira njega tondu no we hake muci ya gukinyira forester gukinyira county administrator
beta tondu mundu ucio ni gwake ti miti ya thirikari na eno ya thirikari na mutaratara mwega muno no naguo mutaratara wa eno wa thirikari ri ningi hoya Kenya Forest Service idiria makinya hakugetha miti ni mamekage sure ni maingiria murimi wa miti gatagati hau ona ate kuheo kindu ri akona ni aratamburwo ni arerwo atiriri we uri CFU ri miti ino murahandire ri ni turenda gwika thinning na thinning ino turanengera somira thengi muno ni ngatho muno na mwiroreri wa tabarira ya Kimuri otore ngukwirite ni ati tukuthie na mbere tukithomaga ndumiriri cianyu ta uria mucietumite kwi mundu aba aratwira mimi ningesema miti iwe inatolewa mafuta kama ya salad. Osio ni mawoni make. Andu mabande miti niguo irutagwo maguta ma salad. Ni kuri mundu uroria namba. Wandia no he contact cia mundu cio wa Shamba System. Nitugukorwo tugitiga namba ciake bau na ongia kuga tubeo arenda kumenya mithemba ya miti iria ingiuma ndawa ngiciria kiuria kini giaku kuri mundu urenda kumenya miti iria ingiuma ndawa na macio no mamwe macokio maria turi namo na kuri mundu ngi Muriuki wa Mzoki arauga miti ni bado pio Mrs Kenywa kuma Dindiroku urauga tuthi na mbere na kubanda miti nturamukira ndumiriri cianyu na no ndumiriri nyingi muno nake Paul Kamara kuma mwena wa Utawala uyu ni wa RDU arauga Wangari Maathai rimwe ni ugire ndirageria kuthathaura uria arauga Wangari Maathai bende imwe ogire ni twenje irima tubande muti tuwitiririe mai na ni ugukura na waga gwika uguo gutiri undu wikite iyo ni ndumiriri ya Kamara kuma mwena wa Utawala. Liz arauga miti ni bado icio no imwe cia ndumiriri iria twakoro tukiamukira na tutingi cibota guciethoma ciothe no gukikumenyithia ati ni twaciamukira na no tukuthie na mbere na ndereti no kaingi na niguo tubote gutauko megie ukuria wa miti no badi na kumenyerera maria maturigiceirie ngwenda kumube sekondi igiri kwigana okeithie mundu umwe niguo tukorwo tukirikithia na tondu ndirona metha ya moboro nayo ni kinyire na niguo tukorwo tukimenyithia mwirori wa Inooro TV maundu maria marathie na mbere ndagika imwe tu sekondi imwe ukorwo kigeithia mundu tukirikia thank you reke ngeithie andu acio tuhandaga nao miti ACFA ya Kaurura ngeithie kada cia nduthi cia haria Kanyoni andu tuthia kuhuruka hetagwo Breeze ya Ukianda na ngeithie mutumia wakwa nyendete muno Karo wa Kariuki na andu mahande miti aya kahuha thengi muno ni njuge ona ngigithanagi ni gucokia ngatho ni undu wa utungata uyu na station no gutuheka nyaga guka guku ni ngatho muno ni undu wa gutwarika guku na njuge no nyende kugeithia aciari akwa mari kuria mwena wa Kinamba Laikipia nyina wa munene na itha wa munene kudindika guothe thubiri Kinamba andu ndamageithia muno na andu tukutithanigira wotaramu nao neo Professor Nzioka Muthama ekuria Wangari Maathai Institute na Dr. Jane Mutune njuke ni ngatho muno na andu athiko the mageithike haria maruma aya na nigugeithia aikari othe anyire county ndimacokerie ngatho ni undu wa kunyitirira na kunyenda wendo uria manyendete naguo na ngirikie he bata huti handu hanini tu ahuti uhoro wa watho wa murimi uria koragwo hetwo murimi urarima muti gwake muci watho ucio ni wa kumenyerera mazingira na rimwe maroraga makona ati miti nitemetwo muno micini na noko itura riu ritire miti nikio mekiraga vikwazo icio no itikoragwo na uru na ni ngatho muno ni undu wa gukorwo na ithue muthenya womothe. Okay. Ni ngatho muno na Tuma na Anne wa Njohi ni mutaaramu wa maundu megi ubandi wa miti na maria maturigiceirie na Tuma na Francis Kahuha ni ngatho muno nyondo wa guka na ndomo na Patrick Kariuki ni twacokia ngatho muno nyondo wa nyuguka na gutigirira ati ndereti ino ni yakorwo ikithie na mbere no toguo tuga ni ati ni mathaa matutengeria ni tugukorwo tukireta ndereti ino
kaingĩ na kaingĩ na nĩguo kũthathaũra megiĩ ũkũria wa mĩtĩ na marĩa matũrigicĩirie. Na tondũ mathaa maitũ nĩ matũtengeretie mũno, na rĩu nĩ ndĩrona nĩ tũikarĩire magũrũ tondũ twĩ ithaa rĩene, ithaa rĩa metha rĩa ithaa rĩa mohoro, na ndĩrona Njambi wa Njaũ nake nĩ ebarĩirie nĩguo akorwo agĩtũtarĩria kana agĩtũtwara ũrĩa bũrũri ũregarũrĩra thĩinĩ wa metha ya mohoro. Ngũtigĩre ũthiĩ na mbere na kwĩrorera. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo bamwe na ithuĩ ithaa-inĩ rĩrĩ. Reke tũtigĩre metha ya mohoro nĩguo tũthiĩ na mbere na kũmenya marĩa marathiĩ na mbere. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mercy Wandia wa Mũrĩithi, na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Thank you muno mundu gwitwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Maya nĩ mathaa ma kũmenyithia ũrĩa matũra maitũ maikaire. Nĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kũrĩ na gĩkeno na ndũhio thukuru-inĩ wa mũthingi wa technology gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ makĩamũkĩra ũmwe wao Zawadi Muthoni thutha wa kũhotana bũrũri-inĩ wa Dubai na gũtuĩka Miss Little Africa. Nake Joy Kate Waithera kuma cukuru-inĩ wa Bishop Palo ogũkũ mwena wa Kĩharũ nĩwe wĩrĩga gũtuĩka Miss Little Murang'a. Tũnyitanĩre na Victor Kĩnũthia arĩ mwena ũcio atũmenyithie maingĩ ma ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Thank you muno Njambi wa Njaũ nĩ moto ũguo wauga gũkũ no gĩkeno na ndũhio thukuru-inĩ wa mũthingi wa technology gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Na nĩ moto ũguo wauga kĩrĩa kĩmakenetie nĩ atĩ arutwo ao nĩ makoretwo magĩtoria kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ catwalking, mararĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ na tũkĩambĩrĩria na mũrutwo wa mbere ũrĩa ũrona harĩa Miss Africa arahotanire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dubai, na nĩ moto ũguo wauga etagwo Zawadi Muthoni, na ngwĩciria nĩ ũrakĩona ũrĩa aragĩthiaga kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dubai akĩamũkĩrwo nĩ mamu wao. Nake Joy Kate Waithera athomagĩra kũrĩa thukuru wa Bishop Paro ũrĩa gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, nake nĩwe wĩrĩga gũtoria kana kũhotana kĩhĩtahĩtano na agĩtuĩka Miss Little Murang'a County. Ngwĩciria nĩ wakĩona ũrĩa makoragwo magĩthiĩ, na twĩna Nasra Waithera ũrĩa nake nĩwe Little Miss Environment kuma gũkũ thukuru wa mũthingi wa technology, na twĩna Asra Wanjiko nawe tuonie ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire gũkũ, na ngwenda twambe twarie na mũciari wa Zawadi. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, no twĩre kana nĩ ũgũtũhe rũtha rwa kwaranĩria na mwana waku. Twĩre thabarĩ ĩno ĩkoretwo ĩhana atĩa? Njĩtagwo Juliet wa Mũhumugo, na nĩ mũciari wa Zawadi Muthoni Mugo, na nĩ waracindire Little Miss Africa 2022 in Dubai ĩrĩa ĩrahanĩkĩte last week from 25th to 30th. Arakinyire ira kĩroko. It has been a journey, na no nyonete guoko kwa Ngai, na ingĩcokeria Ngai ngatho na baba wa ũrĩa ũtarĩ haha Patrick Mugo nĩ gũkorwo nĩ atũsupportete. EM Africa Academy nĩo mamũtrainĩte. Jane in charge of Rapunzel nĩ wararĩ manager wake na nĩ akoretwo akĩmũnyitĩrĩra, na Jebet her role model. Thank you. Rĩtana rĩaku kũrĩ aciari arĩa matendaga ciana ciao ciĩke maũndũ ta maya? Ingĩenda kũria aciari othe arĩa marona ciana ciao ciĩna talent, na rĩkorwo watunza talent ĩyo, ũnyite mwana waku, no ĩkorwo ĩna ngarama, no thutha-inĩ nĩ ũrĩ ona maciari. CBC nĩ njega, na no njuge nĩ nyonete ũteithio wa CBC. Thank you. Thank you muno. Rĩu ngwenda twaranĩrie na mũciari wa Joy Waithera. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, twĩre nawe ũraigua atĩa kuona mwana waku nĩwe ũrahotanire? Marĩtwa nĩ Francis Rogo Macharia, nĩ ithe wa Joy Kate Waithera, na nĩ ngoretwo ngĩkena nĩ ciĩko iria Joy Kate akoragwo agĩka, na tũkũmũ support harĩa mũciari angĩhota, na nginya arata othe arĩa marandeithĩrĩria kũnyitĩrĩra Joy Kate na ciana ciothe ndaciĩrirĩria cikorwo cikĩingĩrana na talent ciao nĩgetha mũndũ akũre ndakĩheo kĩrĩa angĩhota gũka. Rĩtana rĩaku kũrĩ mũciari hihi ugaga mwana wake ndekwenda aingĩre maũndũ-inĩ ta maya nĩ rĩrĩkũ? Ingĩhota kwĩra aciari makorwo makĩ-support ciana ciao. Hĩndĩ ĩrĩa mwana mũnini nĩ ũkũhota kũnote kĩrĩa angĩhota gũtuĩka,
na ningĩũria mũciari akorwo akĩnyitĩrĩra mwana wake hatarĩ gũkorwo atĩ agĩcokana na thutha, na ciana ciothe cithome na Ngai wa moya marathime. Thengio muno. Njambi wa Njaũ, njĩtĩkĩria rĩu tũkwaranĩria na mũciari wa Nasira Waithĩra na njĩra nguhĩ, rĩtwa rĩaku. Rĩtwa makwa nĩ Pauline Muthoni wa Njũgũna, na nĩ mũciari wa Nasia, na Nasia nĩ acindire crown ya Miss Little Environment, na I thank God for that, na it was a good opportunity. Yarĩ ihinda rĩega mũno, kana yarĩ experience njega mũno. Thengio muno. Na twĩna mũrutani ũrĩa ũrũgamĩrĩire kũrĩa Bishop Paro, no ngwenda twarĩrio nĩ mũrutani ũrĩa ũrũgamĩrĩire gũkũ kana mũrutani mũnene gũkũ thukuru wa tekinoronjĩ. Nĩ njũĩ mũkoretwo mũgĩtongoria nginya mathomo-inĩ, ici nĩ iheo ingĩ mũrĩkĩtie kũhotana, ũraigua atĩa kana mũraigua atĩa ta thukuru? Wambia na rĩtwa rĩaku. Njĩtagwo Wangari wa Wachira, nĩ niĩ head teacher wa Technology Primary School. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene kũrĩ cukuru itũ, tondũ nĩ tũra celebrate talents iria tũnacĩte kũrĩ ciana citũ. Exercise twambĩrĩirie tene mũno, ona CBC ĩtokĩte, tondũ nĩ tuonaga ciana with 844 ĩcingĩakinyire handũ ituĩke robots. So tũgĩũka hamwe na aciari tũgĩciria of an activity ĩngĩhota gũtuĩkia mwana all round kana holistic child, na nĩ twakamire up na fun day. So every end of term nĩ twa celebrate fun day. Kwarĩ na a lot of activities, swimming, catwalk, ta icio muona haha na ciana, na harĩ ciana ihotete ku excel mũno, ta Zawadi Muthoni nĩ akoretwo arĩ best in Kenya as Little Miss Universe. She has also been the best in Miss Africa. They just concluded exercise or competitions in Dubai. She's also a chess player. She's the best in Kenya. She has participated in region and also at Murang'a County. These are the medals. We also have the trophy for African schools category. She has been number 1. Ũyũ nĩ mũirĩtu ũgũthiĩ mũno, na nĩ tũramũkenera, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũna aciari angĩ nĩgetha makinye kĩwango gĩkĩ ona kĩngĩ ona makĩria mũno. Thengio mũno. Hihi rĩtana rĩaku kũrĩ aciari marahũra CBC, rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Rĩtana rĩakwa nĩ kuga CBC is the good thing that has happened to these children. Ũngĩona mwana ta ũyũ nĩ mwana mũnini, nĩ wa grade 3, nĩ ahotete gũthiĩ kinya Dubai, nĩ athiĩte America, kũndũ atangĩakinyire korwo ti kĩheo gĩkĩ gĩa kũnaca talents through CBC. Thengio mũno. Nĩ njũĩ mathaa maitũ nĩ mathira, no nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩ ũndũ wa mohoro marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra, na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ thukuru-inĩ wa tekinoronjĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia, no ndĩrenda macoke o harĩa mauma magĩkatwokaga nĩgetha tũmone rita rĩa mũico. Thengio. Na ucio nĩ ũndũ mwega mũno na ũkenia ngoro cia aciari ona hamwe na arutani. Ciana icio nĩ iraruta wĩra mwega. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro thaa 5. Nĩtũtagwo Njambi wa Njaũ, tũcemanie ona cihanda thaa 7 metha-inĩ itũ ya Inoro mĩaraho. Golden Dreams Land and Properties Limited. Buroti shia 50 by 100 ne 120,000. Quarter acre ne 200,000. Marihimane Hamwena title deed. Zibone 0718 004455.
ceceni ya Inoro TV.